Hello, ũhoro waku? Wĩ mwega? Thengiũ nĩ kũnyitanĩra nawe rĩngĩ, thengiũ mũno makĩria nĩ kuoya ihinda rĩaku na gũ subscribe ngagũcokeria ngatho, na kuoya ihinda rĩaku rĩngĩ gũthikĩrĩria ngagũcokeria ngatho. Ngai arogũteithia, Ngai aroigua mahoya maku, Ngai arokuonekanĩra, Ngai arokũhe hinya, Ngai arogũteithia. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa. Njĩtagwo Maggie na ndĩ mũkenu mũno makĩria na nĩ ngenaga nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai. O ũguo ndĩramũthomithia ona niĩ ngoragwo ngĩthoma. Ona niĩ ngoragwo ngĩthoma kiugo gĩkĩ na nĩ kĩndeithagia mũno makĩria na nĩ kĩnyũmagĩrĩria rĩrĩa ndĩ thĩ, tondũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ ũkoragwo na mĩambato na mĩikũrũka. Na rĩrĩa mũndũ e hau ha gũikũrũka, nĩ wega gũthomaga kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ kĩheaga mũndũ hinya, na ũgatiga kuona ũndũ ũcio ũragerera tarĩ we wa mbere, ũkagĩa na wĩtĩkio atĩ kwĩna andũ angĩ maũgereire na nĩ matoranirie. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe reke tũhoe, nĩgetha ũmũthĩ tũthome Genesis 20, Abimeleku, Abraham na Abimeleku. Reke tũhoe. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, thengiũ mũno makĩria, thengiũ Ngai ma nĩ gũtuonekanĩra na gũtwarahũra na gũtũrathima na mũthenya ũngĩ, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya. Niĩ ndĩ ta Maggie, ngahoya ũnjohere mũhera Mwathani, maũndũ marĩa mothe njarĩtie ngeciria, ngona na ngeka Baba, kinyume na wendi waku, njohera tu. Reke mahoya makwa magũkinyĩre Baba, na ũtuĩke tu wa gũtũririkana. Ririkana bũrũri witũ wa Kenya, tuĩka wa kũũririkana na njĩra ya mwanya. Twaneana ũtongoria wothe moko-inĩ maku, Baba ũrokorwo nĩwe wiki tu ũgũtũtereba Mwathani. Ngai wakwa, ũroririkana mũndũ ũyũ ũratuĩkire gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno Mwathani, ũromũtongoria, ũromũririkana na njĩra ya mwanya Baba, na ũrotuĩka wa kũhũthĩra Baba, ndikarie matũhũhũ no njarie kiugo kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we. Baba nĩ watũririkana, ngumo na ũgoci igũcokerere na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Thank you so much. Reke tũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Genesis 20 nĩ Ibrahimu na Abimeleku. Na rĩrĩ, Iburahimu nĩoimire kũu aarĩ agĩthiĩ mwena wa Negevu. Nĩ ũraririkana Negevu? Negevu nĩ yarĩ kuo, nĩ yarĩ itũũra rĩu rĩtagwo Negevu, no rĩkĩgĩa na ng'aragu. Rĩagĩa na ng'aragu-rĩ, akĩharũrũka kũndũ gwĩtagwo Misiri. Misiri nĩonire kwarĩ kwegega. Rĩu nĩacoka Negevu na agĩtũũra gatagatĩ ga Kadeshi na Shauri gwa kahinda. Nĩatũũrire Gerari na arĩ kũu Iburahĩmu oigaga atĩrĩ, Ha ũhoro wa mũtumia wake Sara, ũyũ nĩ mwarĩ wa baba. Tondũ ũcio Abimeleku mũthamaki wa Gerari agĩtũmanĩra Sara na akĩmuoya. Sarah nĩ oirwo rita rĩa kerĩ nĩ mũthamaki ũngĩ. Nĩ ũririkanaga nĩ oirwo nĩ Firaũni, rĩu mũthamaki Abimeleku nĩ oya Sarah. No rĩrĩ, Ngai akiumĩrĩra Abimeleku ũtukũ na kĩroto, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we rĩ, no ta ũkuĩte tondũ mũndũ wa nja ũcio woete nĩ mũtumia wene. Ngai ndangĩetĩkĩrire Sarah, Sarah one ũru tondũ me kĩrĩko na Iburahĩmu. No Abimeleku ndaakoretwo akuhĩrĩirie Sara, nĩ ũndũ ũcio akĩũria atĩrĩ, Mwathani, no wanange rũrĩrĩ rũtehĩtie? Githĩ tiwe wanjĩĩrire ũyũ nĩ mwarĩ wa baba? Na ningĩ o nake Sara githĩ ndoigire atĩ ũyũ nĩ mũrũ wa baba? Njĩkĩte ũndũ ũcio na ũrũngĩrĩru wa ngoro na moko matarĩ ũcuke. Ningĩ Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, kĩroto-inĩ, 'Ĩĩ, nĩ njũĩ ũrekĩte ũguo na ũrũngĩrĩru wa ngoro, na nĩkĩo ndĩrakũgiririe ũnjĩhĩrie. Nĩkĩo ndĩrakũgiririe ũnjĩhĩrie. Nĩkĩo itanareke ũmũhutie. Koguo ti ti Abimeleku ũtendaga, nĩ Ngai wamũgiragĩrĩria ndakahutie Sara. Rĩu rĩ, cokeria mũndũ ũcio mũtumia wake, nĩ gũkorũo nĩ mũnabii, nake nĩ egũkũhoera, na nĩ ũgũtũũra muoyo. No waga kũmũcokeria, ũmenye ti itherũ we nĩ ũgũkua na andũ aku othe nĩ megũkua. Imagine, megũkua. Na Sara aririe ma, no nĩ kũhenania mahenanirie. Na marahenania nĩkĩ? Tondũ Sara nĩ mũthaka biũ. Na biũ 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 Iburahĩmu ũguo ũyũ nĩ mũtumia wake no kũragwo ekũragwo. Koguo he handũ hakinyaga wĩtĩkio wa Iburahĩmu ũgathiĩ thĩ tondũ nĩ abatiĩ kũrũgama na ujasiri auge ũyũ nĩ mũtumia wakwa but nĩ athiaga akahenania akauga ũyũ nĩ mũrũ wa maitũ, ũyũ nĩ mwarĩ wa maitũ. Okay, nĩ ma tondũ Sarah nĩ mũrũ wa like ukweli ukweli nĩ ma but nĩ mũtumia wake. Koguo nĩ abatiĩ kũrũga, koguo nĩ akinyaga handũ akona hii haha anga ndaria ma nĩ gũkũnyitana. Mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ tene, Abimeleku agĩtũmanĩra anake ake othe na arĩkia kũmeera maũndũ marĩa mothe aamekĩte, andũ acio magĩĩtigĩra mũno. Abimeleku agĩcoka agĩta Iburahimu na akĩmũũria atĩrĩ, Nĩ atĩa ũũ ũtwĩkĩte? Nĩ atĩa ngwĩhĩirie nĩguo ũndehere niĩ na ũthamaki wakwa ũũru mũnene ũũ? Ũnjĩkĩte maũndũ matagĩrĩire gwĩkwo. Ningĩ Abimeleku akĩũria Iburahimu atĩrĩ, Nĩ kĩĩ gĩatũmire wĩke ũguo? Iburahimu akĩmũcokeria atĩrĩ, Ndeĩrire atĩrĩ, 'Kũndũ gũkũ andũ matiĩtigĩrĩte Ngai, na nĩ mekũnjũraga nĩ ũndũ wa mũtumia wakwa. Wow! Nĩ acokera. Kũndũ gũkũ andũ matiĩtigĩrĩte Ngai na nĩ mekũnjũraga nĩ ũndũ wa mũtumia wakwa. Rĩu handũ ha niĩ ngue ndige mũtumia wakwa rĩ, kaba tũhenanĩtie, ngagĩkĩhenania. Iburahĩmu okay. Ona kũrĩ ũguo rĩ, ti itherũ nĩ mwarĩ wa baba. Ĩĩ nĩ ma, ona kũrĩ ũguo ti itherũ nĩ mwarĩ wa baba, mũirĩtu wa baba, no tũtirĩ a nyina ũmwe. Okay, tũtirĩ a nyina ũmwe. Nĩkĩo atuĩkĩte mũtumia wakwa, koguo arĩ biũ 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 nĩwe. Na rĩrĩa Ngai andutire kuma nyũmba-inĩ ya baba thiĩ ngorũrage, ngorũrage, nderire mũtumia wakwa atĩrĩ, 'Ũũ nĩguo ũrĩnyonagia wendo waku, kũrĩa guothe tũrĩthiaga ugage atĩrĩ, Ũhoro-inĩ ũnjĩgiĩ ũyũ nĩ mũrũ wa baba, ũũ nĩguo ũrĩnyonagia wendo waku, kũrĩa guothe tũrĩthiaga niĩ nawe, ndũkaugage ndĩ mũthuri waku, ugage wĩ mũrũ wa baba. Twĩ nawe wĩ Iburahĩmu nĩ ekũngenia. Iburahĩmu arĩkia kwaria Abimeleku akĩmũruta, akĩruta ng'ondu na ng'ombe na ngombo cia arũme na cia andũ-a-nja na agĩcihe Iburahĩmu na akĩmũcokeria Sara mũtumia wake. Ningĩ Abimeleku akĩmwĩra atĩrĩ, Bũrũri wakwa ũrĩ mbere yaku, tũũra harĩa hothe ũngĩenda. Nake Abimeleku akĩĩra Sara atĩrĩ, Nĩngũkũhe mũrũ wa thoguo cekeri, ciandĩkĩtwo cekeri 1,000, cia betha, ituĩke cia kũrĩhĩria ihĩtia rĩrĩa ũhĩtĩirio mbere ya andũ aya othe mũrĩ nao. Wee ndũrĩ ũũru wĩkĩte. Nake Iburahimu akĩhoya Ngai, nake Ngai akĩhonia Abimeleku na mũtumia wake na ngombo ciake cia airĩtu nĩguo mahote gũciara ciana rĩngĩ, nĩ gũkorũo Jehova nĩ aahingĩte nda cia andũ-a-nja othe a nyũmba ya Abimeleku makaaga kũgĩa ciana nĩ ũndũ wa Abimeleku kuoya Sara mũtumia wa Iburahimu. Hau hau Ngai nĩ ahũranire hau hau tondũ okay, athamaki acio a tene rĩ, ngwĩciria makoragwo na atumia aingĩ. Na ona ũngĩkorwo Sarah augĩte ũyũ nĩ mũrũ wa nĩ mũrũ wa ithe rĩ, no magereirio no magereirio ihinda-inĩ iritũ tondũ nĩ wona nĩ merĩtwo maga kũmũcokeria nĩ megũkua. Na thengiũ mũno nĩ kwĩrorera video nginya mũico, nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Ngai akũmenyerere na arogũtongoria maũndũ-inĩ marĩa mothe ũgwĩka me ma kũmũgocithia, arogũtongoria. Nĩ twathoma tuona handũ hothe mũhoi Ngai athiaga, Ngai akoragwo hamwe nake. Gũtiramata warĩtie ma kana warĩtie atĩa, no Ngai nĩ arũagĩrĩra andũ ake. Ngai arokũrũĩrĩra. Ũngĩkorwo kwĩna haro ũragerera, Ngai arokũrũĩrĩra. Ũngĩkorwo hena ũndũ mũritũ ũragera mũtũrĩre-inĩ waku, Ngai areyonania na njĩra ya mwanya. Bye bye, nginya video ĩyo ĩngĩ. Bye.